Thengio muno twacokĩrĩria rĩrĩ rĩkĩrĩka rĩa mũico rĩtabarĩka ũgĩtherũka nyingĩ twa Mwangi wa Mũnũku na twĩna Reverend Karanja John na tũrathiĩ na mbere kũarĩrĩria maũndũ marĩa makoragwo magĩkũhutia kana maũndũ marĩa makoragwo makĩigĩrĩrĩria we korwo gĩkinyĩra kĩoneki gĩaku na twakirwo wa mbere nĩ guoya wa kerĩ nĩ andũ arĩa makoragwo magĩkũra ndũngĩhota na kĩmonimo nĩ tũmĩtaga discouragement ndio makwĩraga ĩhĩ towe atĩ rwecire we okana idea njerũ twamĩambĩtie mĩaka 10 mĩthiru tũtiahotire we no ũkũhota akora mundu ngeru augire kũrangaria kĩrũ na baba wao ndarĩ agũra baithikiri na cuma ĩrĩa nene mũno kwao no rũgĩo na kĩrai gĩa cuma mau nĩmo maũndũ marĩa andũ arĩa matendaga gũkinyĩra kĩoneki gĩaku makoragwo magĩkwĩra nakĩo Reverend ndĩragĩtwĩra ũmũthĩ ũrĩa ũngĩeherania na mũguoya maya na andũ arĩa makwĩraga ũru na ngwenda ũtũre atĩrĩrĩ Reverend yes he andũ no tũkorwo tũgĩtigĩra atĩrĩrĩ ndauma haha rĩ kana ndeka ũrĩ andũ makorwo makiuga atĩa ndakorera rĩu kwĩna maũndũ maingĩ makorwo magĩthumbũra andũ tondũ rĩmwe tondũ mũndũ arenda gwaka kambuni atĩ nĩ ũretigĩra ũrĩa andũ makuga tondũ rĩu arenda kwambia kawĩra tarĩu he mũndũ tondũ mũthomu ndangĩambia kawĩra kanini tondũ nĩagũkuga nĩetigĩra andũ makuga atĩ mũndũ mũthomu nĩ kawĩra he mũrata ũmwe wakwa hete gĩtĩo mũno ndimwĩraga no nĩ mũhete gĩtĩo mũno ona na degree ciake rĩ kwa Nairobi acokire Nairobi kwa Nairobi acokire gĩcagi gĩthia kĩambĩrĩria gatuka na ena nduka nene mũno gĩcagi kĩao na tie mweru ena nduka 2 kana 3 na tucemanitie nake ndirakorire ona nyama no akĩrathimetwo nacio kũngira na no nĩ mũndũ tetigĩrire kwĩrwo atĩrĩrĩ tondũ na degree 2 rĩ ndacoka gĩcagi ndambia gatuka arĩa andũ makuga atĩ he mũndũ ũikarĩte mũciĩ na tu he mũndũ makoretwo makĩona mwako andũ nĩ makorwo makĩrogana mũno thĩinĩ wa wendo atĩ ndũngĩera kĩhiko-inĩ tondũ andũ makuga atĩa we ũrehingĩrĩria gĩkeno gĩaku tondũ kĩoneki gĩaku rĩ wĩthĩ-inĩ wa kĩhiko nĩ gĩkeno he mũndũ ũrehingĩrĩria andũ matikauge atĩa nĩ hinya mũno nĩ kahinda rĩu tũtige mũndũ ũkorwo agĩciria atĩ ndeka ũrĩa ndoĩ ikinya rĩrĩa rĩbatiĩ tuoywo rĩ andũ makuga atĩa nĩ kahinda tweherere kana tutige gwĩtigĩra andũ acio matũra maragia yes rĩu rĩ wa mbere ngwenda kuga na gĩtĩo kĩnene mũno kono ũnjĩtĩkĩrie next time nĩ tũkarĩ horo wa njũragano iria cironekana mũno thĩinĩ wa love triangle ũtugaga atĩ andũ mendaine atumia na mũthuri maikanĩte mĩaka mĩingĩ mũno nĩ tũiguire mũndũ ũngĩ ũrarogire mũtumia na areũraga maborithi makahũrana mĩcinga you know like that ko maũndũ macio ũngĩjĩtĩkĩria nĩtũkamaria in deep tondũ maũndũ manene mũno maũndũ nĩ njarĩtie kũndũ kũingĩ na nĩ ngwenda still twarie ũhoro wa maũndũ macio that's very important point now reke njue ũrauga atĩrĩrĩ wa mbere no hutia hau hanini njuge atĩrĩrĩ nĩ kahinda na niĩ ũguo nĩguo njugaga in counseling if you're in a family na mwĩna mathĩna na no sense any sense of violence atĩ nona rĩu harĩa hakinyĩte mũthuri ũyũ no agũthece na kahiũ kana mũtumia no agũthece na kahiũ kana harĩa hakinyĩte it's also important kũrĩra mũtũrĩre waku teteke njũĩ ndĩrĩrĩ tondũ pastor na nĩ mũkara gũtũtara kamũira tũhikanĩtie nĩ mwĩraga mũndũ atĩ no nginya tũgatithanio nĩ gĩkuũ na gĩkuũ kĩu ti kĩa Ngai nĩ mũndũ ũkahũra theci ya kĩongo kana tarimbo ngoro gwite mahinda magai matakinyĩte mũraga ũrĩte no nginya ũtũre kĩhiko-inĩ nginya ũkoragwo oh yes nĩ tugaga ũguo na tugaga atĩrĩrĩ nginya ũkoragwo aca tugaga atĩrĩrĩ andũ mabataire gũtigithania nĩ gĩkuũ no ti kĩrĩa kĩarehwo nĩ ũmwe exactly because plan ya Ngai nĩ atĩrĩrĩ andũ aya maikaranie mena ikeno maheo ciana marathimwo mathiĩ makarathima ciana ciao hĩndĩ ĩyo marĩa akũrũ makĩria no nyita rĩu in fact wendi wa Ngai nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ ciana rĩ cigathika aciari ao nĩkĩ tondũ aciari magakũra ũkũrũ mwega makue makũrĩte biũ mena mĩaka mĩingĩ ciana cikorwo ciĩ muoyo no ũrĩa kwa happen atĩrĩrĩ ũrona mũtumia wa mĩaka 70 athikĩte ciana ciake ta 5 it is very sad kwĩ maũndũ marekĩka maingĩ mũno no nĩ gwĩra kuga atĩ na ndauga rĩngĩ bwana Mwangi ũngĩ sense any sense of danger atĩ no ũkorwo kwĩna thĩna any threat that is any threat ni horo mũritũ mũno it's important kuona counselor reketi kwa maũndũ macio haha no nĩ wega rĩrĩ kuona counselor kuona mũndũ ũngĩgũteithia ndũkakwĩra wĩna thĩna waku thĩna ũcio ũrakũgia rĩ kwĩ mũndũ wagereire please ndũgetikĩre gũkua kwĩ mũndũ augire atĩrĩrĩ fear of shame is shame itself wetigira atĩ ndũkaigue thoni kwĩ hĩndĩ thĩni gagũkora ciĩ nene makĩria maũndũ makote me moru na nĩ ndĩra arũme twĩtige kwaria onao tondũ arũme nĩ mahinyĩrĩrio mũno maũndũ and especially maũndũ ma kĩhiko mũndũ ndaragia atĩ nĩ kiburi nĩ ũrĩa hana ndaragia reke Ngai tũteithie nĩ tũkaria maũndũ macio megiĩ hĩndĩ ĩyo maũndũ macio maria hĩndĩ ĩyo lakini nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ andũ bwana Mwangi matiĩtigĩrĩte Ngai andũ matiĩtigĩrĩte ngoma andũ metigĩrĩte andũ metigĩrĩte andũ
Tutitigirite nginya ngoma. Ajo matitigirite ngoma. Na nikiona mundu aika kindu very crazy na ndetigira ngoma. Ona matitigirite Ngai. Ajo metigirite andu. Na nikiona mundu akirigwa atiriri. Ndeko uri andu makuga atia. You are a very good example. Mundu ena ma degree. Hadu itigire kwanjiriria. Haria thi. Au atiriri guthina makinyama ya pole. Mafifio agetigira. Na ndio ugu agatuka hopeless, agatuka mundu so much discouraged. Ma agatuka discouraged ni andu. Akero ai mundu te degree. Mundu wikite kena. Ugagu atiriri. Wina another skill ati no wajika undu. Na kaduka kaje gukura. Andu matitigirite. Ngoma matitire Ngai andu matigirite andu. Mundu arigo atiriri. Bwana Mwangi. Gwikatia. Ndeko uri andu makuga atia. Ndeko uri guguthia atia. Andu makojambia. No ni gwira atiri andu maragia for some time na ndeto cio gathira. Ondu ni uri hinda ria guo. Ondu ni ri hinda ria guo. Kwi politicians in wa Kenya. Toi. Makwire oro uguo tu. Ndeto cio ni ciathirire. Andu marire tukiandika magatheti-ini, ukiandika ona ku social media, ndeto cio githira. Niki tondu ariri ondu ni uri hinda ria guo. Koguo tutigwa ati nducio gutura andu matura ma discussite. Andu matura maretie basi. Riu ri turere ikinya riu ringi ria gatatu wege ukugite na maundu matatu mane matuma makoma kinyiriria mundu na rio gatatu ni riko ria gatatu ri nikite to imitation gwicio imitation ni kina gikuyu ni kiritu ni gwitua kana kwigerekania exactly kire gitumaga andu maundu mao maguthi na mbere ri nego ina mihinga ya gwakinyia haria haria yenda makinyiri ni tondu akitu ita imitation ni tondu akwigerekania mundu arenda kwigerekania nawe na ni njuga atiriri ni wega mundu akorwe we tondu gutiri mundu ungi aiko ni njito Reverend Karanja gutiri mundu ungi witagwo tani na nikio nginya kibande giakwa kina na tofauti na nikio nginya kirore giakwa ni kirore tofauti twendo twe huduma namba ndio kaniroire no huduma namba riu at least ni ahingirwo andu no mathina mbere koya dimenyete ndesho tupata tukienda nduria na ndio ndio waka mundu wothe ni tofauti kwi mundu ugira tiriri ati ungire kwa hana tani no gwire ga story kare ndagereire ndigetha nawe oko ni kwenda kuhana tani ri ugerere ga story kau oko ni kwenda kuhana tani ni tondu ariri mundu wothe ungiona mundu akinyite level fulani wiga story agereire mundu mutwarire mundu mwe athire akiga na accent ya rijuru muno na agenda accent ya rijuru muno akejia gusheje ginya walking style koguo awoka ta mundu reka atitari ina mahanini na ri mona ciria ati mundu ucio athiago ni ndagwitia ni ndumwitio ni swagi ni swagi na makamu mena muno mundu emutio muno no imwana imwe cika uthie take na hindi mwe kimura atiriri unginde kumenya kire gatumia thi uguo ndathiri gundu twa accident one tenene muno yari nditu muno igituma kuguru wake kwena thina na riria mahingurire kuguru wake uguo ciana ikumaka cia makire anageye kumaka makire niki ni tondu ari ni twa maundu mari agereire na mundu ucio kiuga atiri unginda kuhana tani exactly tani ugerere maundu mari mothe wagereire kwi mundu witwa Nelson Mandela ri hindi kwi mathina agereire maingi muno na kono ririkane ekire ati aohirwo miaka 27 na baadaye agituka president na mundu wothe ungire kutuka Nelson Mandela ri wabe ugereje miaka 27 guti mundu ungitekera guti mundu kana nikaze kwete ni biu ngiye kugereria njirire kwenda kugera ngiye utwekire we arenda gutua witikire kwa kuigerekania tondu wegerekania mundu mathina maje kuigira atumia ingi muno na thuri ingi muno marahitania umuthi tondu mutumia athie kwa gwaku athi gwaku ona gwaku kwina giti kwina TV nene kwina kile kitu agiuka gwaku waini ndarahuteka andunite arona toteciragia ari guri kiwikaga ari gukira kiroko guthiku nikuthia gwikugi nikukuthia ukaga besha ndorora mwithi na ni tondu kire kari aenda kuhana ta mutumia ucio ngi na akarigotire ure maundu mathiete ni njuga atiriri Bwana Mwangi ni wega mundu ukorwe we na wikira story ugi atiriri ni ri my father miaka yako ari ona ndare hana uhana at least ni ndebere muno wanyita ri mundu ucio wagura Prado Jeruri na ni mwana wa miaka 27 ri mwana kama miaka 28 ri mundu wa miaka 30 ri na mandoi ithe ari na muda ikaigana rimwe endia ika 50 agura Prado Jeru na ndena kindu kingi shokege igatho ati wewe washiri kwenye gutari kindu na leo atiri account yako ina 50 na kindu kigituma mundu encourage gwetiri yes I have done it because di kwitikira kwa imitate mundu ungi mimi ni ndakwendie kweherera ati turite njugite ure ndimuhiju na ndathi kuruka mahando uguo ndimutugatiri ali hando hau gariguti need pastor kweli need mutugatiri kweli hindi mugiwa atiri let me be me niki ndigwitika kwa imitation
ya mundu neke ngoro ndi nie na muturi wa kothi na mbere yes imitation is limitation ni gutuga hau gakuhinjari no sawa tutigutithia hau mundu angimwonya mareke etekere kumeka no gutuika ati kio kia mundu ri ati kunora na kuhinja nikio kia mundu kukungi ni ngai oheanaga anyway riu ri yes kahari taru he no wagote wega muno uhoro wa mici ati wathi mutumia athi kwa mundu ona kindu oka kwira murume njira mundu murata wako kujira ati mutumia wake erega kumwira mutigagira mara matano toria murata wake ekaga kindu kiria mutumia sasa mani na kindu kigwa nikiriko no kihiko kiu giakorwo githirira hau mundu mara murathukia mici no tori uhoro wa mici ya nini hena percentage ni muno iratuma maundu macio mahitane tondu family ino ire compare neno na makarigwo atĩ matumĩte kũndũ kũmwe by the way ithuothe tũcemanĩtie gũkũ na mũndũ ũyũ harĩa umĩte na nĩgĩo njĩra andũ nĩ wega gwĩtĩka mũcemanio ona ngĩimĩte ta mũndũ ũrĩa ũngĩ ngĩitĩka mũcemanio ngauga atĩrĩ niĩ nyumĩte ha nĩ atĩa njĩkĩte achievements ciakwa ciothe nĩ irĩkũ njĩkĩte nginyĩte ha na njĩkĩte atĩa ũndũ ũcio nĩ very important rĩu ũgakora atĩrĩrĩ mĩciĩ mĩingĩ mũno manene yathũka na ndiuka nĩ gwĩtĩkĩria njugi ũguo ona maũndũ maingĩ mũno ma atumia nĩ madiscuss maũndũ maingĩ mũno ladies madiscuss maũndũ maingĩ mũno nginya ma bedroom na rĩu ũndũ ũcio wa discuss one by one ũgakora ma few mutumia ũcio kana mũndũ ũcio erwo ũndũ ũcio agũtuĩka mũndũ tofauti mũno athiĩ gwake akuona mũthuri tatarĩ kĩndũ kana mũndũ ũcio akuona mũtumia tatarĩ kĩndũ tondũ kwĩ maũndũ andũ marenda kwĩ maũndũ andũ marenda imitate ndienda gwakwa kũhana ta gwaku na it is not possible na rĩu family ĩgakorwo ina mathĩna maingĩ mũno ũguo ũhoro wa mbeca ũhoro wa indo mũndũ kona atĩrĩrĩ ta rĩu kwĩ mũtumia oigire atĩrĩrĩ kaima mũthuri atĩ mũthuri ũrĩa eciragia na igwe mwanake mũnini niĩ ndiyo mũthuri wakwa ekire atĩa tondũ mũthuri wake mĩaka 50 no aracina mbere stage na kĩmwana gĩkĩ-rĩ kĩna mĩgũnda na kĩna indo ciothe tũtirathimĩtwo tofauti twathimĩtwo tofauti tũtiũbataga gwĩcompare na mũndũ ũcio rĩu rĩ mahinda maitũ na mongona uguo niguo marathiĩ matwĩrĩte tũinũke ngona Gacheri the presenter mena DJ Jex nĩ maingĩra studio maratwĩra twoe mugata no erua kũnje brugo ciake ahũre gĩcera nĩguo makora magĩtwa kwa ũrora kamera ĩyo ũkorwo ũgĩtwĩra kiugo kĩa mũico na ũkorwo ũgĩtwĩra mũndũ angĩgũbatara kũnyita atĩa thengi mũno njugĩte Reverend Karanja John the motivational speaker nĩ ndĩra wĩra mathukuru na nĩ thia kũndũ kũingĩ ũngĩenda kũnyita cukuru waku kwarĩria ciana kwarĩria aciari kanitha-inĩ wĩka training ya leaders na mĩcemanio mĩingĩ ona social gathering nĩ njũkaga ona birthday no njũke kũrĩa guothe ũngĩnjĩta no njũke na nĩ ngeneire Ngai mũno no nyite namba yakwa ya thimũ nĩ 0707 59 44 11 na ningĩ no fuate Facebook account yakwa ni Pastor Karanja John PST Karanja John na nĩ page ĩtagwo motivational speaker Reverend Karanja John na thaici ndĩ kũndũ gwĩtagwo Rwai harĩa bypass Rwai bypass ndĩna office hau Rwai bypass o Kenya hau Rwai bypass na no hote kũnyita nĩ tũhote kwarĩria na tũhote gũteithia generation tũhote gũteithia andũ aya nini kwĩna andũ nini mũno mena potential bwana Mwangi kwĩ andũ aingĩ mũno marabata gũteithio kwĩ andũ mena iheo marĩte harĩa mangĩanjia kwĩ andũ mena vision mararigwo magũteithio na njĩra ĩrĩkũ kwĩ andũ marĩkĩtie cukuru mena kĩidea na kĩidea kĩu-rĩ gĩtigĩtuĩka idea gĩtigĩtuĩka kĩndũ no marĩirio no mateithirio no maheirwo direction no guo nĩguo tũreka atĩ tũmwĩre idea wĩnayo no ĩtuĩke kĩndũ no ĩgarũre Kenya no wĩkore wĩ mbere nĩ tondũ kĩu Ngai akũhete nĩ kĩu Ngai akũhete Ngai mũrathime mũno thengi mũno Reverend Karanja John na wagĩcoka kũrĩa mwana wa Rwai ũgĩkorwo ũkĩmageithia thank you mwana mageithio nĩ andũ a Gĩkũyũ thank you mũrori hau no twakorwo tũgĩtirĩra tabarĩra ĩno ningĩ twa Mwangi wa Mũnũku tabarĩra Gĩkũyũ gwatharũrũka kuma gũkũ mũcemanio wa Gĩkũyũ TV tuonane mũthenya ũngĩ Ngai enda thank you baba